na maundu maria wagiceteire ku achieve 2025 yes he moraroro guo kamenya atiriri ukauga unless kuringika kiama agitiringika maita maingi because I call you you shall have married or be married by now I called you have no headway sasa wiki tatu it might be a mutungatiri wetagwo Dea why na miracle babies could be a miracle marriage yes no December no ni maumagaraga December ni ire magarire meingi because ni undu wa festivities na what have you yes na kuringana size ya entourage ria umagaraga nayo you see the people who have families there are people who travel light yes ndio ni nginya Kenya Railways makiuga ni mongereire mugithi wa mugithi omwe wa guthie Mombasa na gucoka yes nginya o January wakimenya miumagarire ni meingi na kuringana uria ra travel ri tru mundu akenjia maisha Nairobi ri ugithie na gicagiri hindi ya mambura you travel pretty light ya na kabagi ndio twajia na bagi hetagwo a point a very by today's standard that is a very useless bag nyamu yari sirindiriko na gatungi nita gateni na ni ya expansion joint ya ya igukata hydraulic na ndiari nyororo haha iguru acha nyamu ni mugucoki ya o mugucoki ta kiratu na mundu huthirite a point ri yes you must be well over that 2 years probably more yes agikure very young you must be over that 2 years na sio the share combat yajes so you would feel like you are in the army okay traveling like that now because there's some very trendy bags you koro ginya na handu gi charge ina ginya ka handu ha gwikira cable C2C but you charge your device okay mogo for the bachelors and the bachelorettes yes ndigo kiigwa ndwena me family na family nacio no itigaine there are some people men a family but they travel light yes na handu no magithie gicagi ona radio ni ahuragirwo okay aroreka ni guthama murathama na rent kahurira kia msioka hebu angalia nimesikia namba 6 kama ni kutoka wanatoka na kuambia wametoa vitu nje kwani wanaama na wako na lendia wako na alias hebu acha niwaulize mama kazau kwani mnaama na mzemi pana tunafika nyumbani kidogo na kwani mnabeba vitu yote mnabeba mpaka TV there are people who don't travel light okora nduthigire ni cia mirigo ona makija waigua tetomera nduthi ithatu imwe makuwe eweke igire ni cia mirigo imwe ya mirigo na mbere ya ndereba cia na igire sasa hiyo ni kusafiri never mind ona matihuthagira indo icio ciothe there are some people who just are overthinker yes na gwe kibagi nakio very popular thiko ici kio gitagwo muthonie kunjira gitagwo Ghana must go okira kana konia kinene gitagwo ki Nigeria giko na bicha cia beach nekero maguo ndakiona kiu nakio ni gikua murigo wa nguo yes kio gitire rocine ne load capacity wege kiro tikio rito na kio muno kiendaga nguo yes na ruongo gitari buti ni ya ngari ri gitiuka yo tandu maikarete akoro gitire buti yusi nekiraihu gitao ki Nigeria nekiraihu ru ugicuria cia nderi ucoke umirira andu gicagire ni mona ta wa hamurithio ki gicuka kana iro ni mwana atawa majoini kule and you see they also watch Nigerian movie ni mwana soundtrack ile iko nacio mundu igatetwo tu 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 tu
Kineke. Ibai ke uro. Ano batikuwa lori. Acha. You see, you don't compete go trend na ndo mokie na suit case we na ke Nigeria. yes umenya ro bagi ro ge shurorio hare igoro wa occupy ri ro ke hetia rogwe ro tumuka ta gerima Mukaja kwita cia thiini muhumbire na ki Na iria ingĩ. Tumuka ta gerima. na nore instructions nore to igoro wa mathome ndero tari wa mwenera gundu we na usisike kwa masikio Gĩcukithio bathire etagwo kameme harĩa Kangari. yes kana na mu ndukanyite matu tondu no atigwo na matu mau kũu igũrũ Mwĩrĩ ũharũrũke. Menyite mwĩrĩ ya kũnyita matũ. ĩtumũke ta kĩmbu no, mine is a very handy bag. Nĩ kĩega mũno na mĩkuĩre ya nguo. Yes. No na kĩo nĩ kĩendaga handle with care. No ona mĩkora nĩ menyaga gĩtikuwa valuables. Tondũ kanyoi kamwe tu. Mĩkora nĩ menyaga kĩu gĩkuwa nguo ciake cia mũciĩ. Ĩtikuwa smart. Smart ciĩkĩrwo suitcase. Yes. Kĩu nĩ kĩandeire nguo ciandeire use. Alafu mũndũ akuĩte kĩmbai kĩu gĩkĩnene rĩ. He ũrĩa hana. Kweli ta kĩondo. No menyo waingĩra nakĩo matatũ-inĩ ici cia 14 seater rĩ. Yes. Nĩ ũtuiranagia na ngari mũno especially ĩkorwo ĩtarĩ andũ. Yes. Nĩgetha ũheo wone gĩtĩ harĩa thutha wa ndereba. Ũkĩigĩrĩre injini-inĩ. Tondũ gĩtiendagwo nĩ nithani. Gĩtiendagwo. Ici twĩtaga nithani. That is the only place kĩngĩ fit na ũikare nakĩo. Ona mũndũ angĩcita na gũkĩrĩhĩra gĩtĩ rĩ. Nĩwe wagwo tondũ harĩa ũkĩnyita ũũ. Hana ta hatarĩ kĩ. Hatarĩ mũndũ. No buroku mũndũ ũrĩa wĩ thutha. Na ndũrona nginya nja. Na mũndũ ũrĩa kũingĩra hau nĩ akũroraga ũũ mũno. Na ndakwari akũruma na ngoro. Rĩu kĩu kĩendaga mbathi. Kĩendaga mbathi kũndũ gĩgũikio igũrũ. Kana rungu. Yes. Ona ũngĩtia umba one wĩna maumana rĩ. Nĩ akwĩraga wĩtie nena nene. Nĩ akwĩra labda wĩticie ingine. Tisha Excel. No bagi rũteithagia kwanja mũndũ agĩthama. Mũno. Very handy. And it's waterproof by the way. Rũtingĩra maĩ. Ĩtarĩ ndarũku rĩ. It's waterproof. Gĩahungo na nyororo rĩ. Bas. Nakĩo mathama merĩ nĩ kĩahurũka. Ona ithama rĩmwe. Kwanja ũrothama kũndũ kĩhutio tu hani nĩ mĩtare. Bas. Maumanuo. Kĩu nĩ wakiugĩra kwa hĩ. Yes. Lakini si bora mtu afike. Bora mtu afike. Kuna wale wa suitcase, kuna wale wa Nigeria baga, kuna wale wa Suria baga, na kuna wale wa kukuja kikomando. Kuna yule tu ana the just pocket. They just pop. Bora charger. Na zita watanya mwisi ya mudhoni mekira matu. Earpods. Do earpods millennials. I'll tell you that story another day. Earpods millennials matri auta anasio todo. We are used to things with a leash. Like we have 54.